Karen Nyamu nĩarakorirwo agĩtiga mafans na arũmĩrĩri ake magegete thutha wa kũrekereria mĩario agĩtema Edday na Samidoh. No mbere ĩyo Karen Nyamu nĩarakoretwo aingĩra nenda-inĩ ciake cia ũkinyanĩria na gũkorwo agĩpromise mafans ake atĩ no nginya akorwo agĩkinyia mwena wa Dubai na gũkorwo akĩhingia wendi wake akĩrĩkia ũndũ ũrĩa endaga gwĩka on stage atanaingatwo rĩrĩa Samidoh agĩperformaga Dubai, akiuga atĩ she must go back on that stage, ahaice stage ĩyo na akorwo akĩhingia wendi wake ũrĩa wothe endaga gwĩka no nginya ahingie wendi wake. Na true to that nĩarakorirwo akĩhaica stage gĩthaka wa Jane agĩperform na gũkorwo agĩka ũrĩa wothe endaga gwĩka rĩrĩa akorirwo akĩingatwo stage ya Samidoh. No this time gũtirĩ mũndũ ũrakĩmũririe. She had a wonderful time, arakorwo agĩkenanĩra na arũmĩrĩri ake mafans ake mwena wa Dubai, and she had a wonderful time, akiuga rĩu nĩahingia wendi wake. Na thutha ũcio nĩguo aracokire gũkorwo akĩingĩra nenda-inĩ ciake cia ũkinyanĩria na gũkorwo akĩaranĩria na mafans ake matiganĩte, na niho arakorirwo akiumbũra ndeto iria iratigire mafans ake memakĩire na manyitĩte tũnua twao, kuona atĩ Karen Nyamu, she is not afraid to speak out and reveal some truths ciĩgiĩ the past, that is Samidoh na Edday, and also that entire relationship. Na Karen Nyamu nĩaumbũrĩte atĩ korwo ndatiganire na Samidoh, korwo ndamĩkire that decision ya gũtigana na Samidoh na that entire fiasco, ndagĩka ĩno ndangĩhotete kũruta wĩra ũyũ araruta. Opportunities ta cia gũtũmwo nja wa bũrũri a represent Kenya mabũrũri-inĩ ma nanja, just like she was previously in Saudi Arabia, chances ta icio ndangĩraciona cause she would be caught up in the drama. Her focus would be on something else and not her job or her career. Na in fact ngĩmũquote, Karen Nyamu augĩte atĩ angĩrĩ na kũu mĩena ya Bolostar na njororoko akĩhenererio nĩ kĩmwanake gĩkĩ gĩgwĩtwo Samidoh, as she says, na akauga atĩ Ngai nake nũ, Ngai nũ arakorirwo akĩmũruta ũkuru-inĩ ũcio wa thĩna. Na mũrũmĩrĩri ũngĩ wake nake arakorwo akĩmwĩra atĩ nĩ thoni mũno kuona Karen Nyamu mũndũ mũthomu mũno, a lawyer na politician, mũndũ wĩna career, mũndũ mũthomu biũ, akĩrũa na mũndũ watigĩire gĩthomo form 4, now that being Edday. Na Karen Nyamu of course seeing this opportunity ya kũharagania Edday na kũmũ-attack, took the chance na arakorwo akiuga atĩ nĩma ona ndoĩ nĩkĩ akoragwo agĩka, ndoĩ nĩ atĩ areciragia, akĩrũĩra mwanake na mũirĩtu watigire gĩthomo form 4, akĩra Edday atĩ atigire gĩthomo form 4 as opposed to her ũrĩa wakorirwo agĩka degree agĩpasu gĩthomo gĩake. She is so learned to be fighting with someone, a form 4 dropout. Na Karen Nyamu ararĩkĩrĩria na kuga atĩ nĩ ta kũrogwo ararogetwo agĩthiĩ kũrũĩra Samidoh na mũirĩtu warĩkĩire gĩthomo form 4. Nake Edday on the other hand nĩaugĩte atĩ ũyũ ti mwaka wa gũtindanĩra na ũrimũ na irumi, aca. Yes, there may have been some ups and downs last year mũtũrĩre-inĩ wake, in her marriage, in her life, but this year she's only pursuing the things that are right for her. Na koguo arakorwo akiuga atĩ 2022 has been a year with memories to forever treasure and others that will be best forgotten. The ups and downs shaped me and also gave life lessons that I plan to carry on to the next year with high hopes that 2023 will be better. Happy 2023. Na aracoka arongerere ĩngĩ na kuga atĩ a woman of vision enables great things to happen by pursuing right things. Edday akiuga atĩ the only way she will be able to succeed and move forward and build a great life for herself is only by pursuing the right things. Na koguo ũrimũ ũcio wa irumi na ngucanio na gũcokanĩria mĩario, aca, she is not doing that in 2023. Na ndũgakĩriganĩrwo gũsubscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.